That means mwana ucio ona ungikorwo ni ucereirwo SYMO warehwo ni uthio ciarehwo ugatwara kiu nikio gitio ya no marandoraga ruracio ndugiikarire muno na no wakimenya riu na wacio ne data cio horo wa ma ona kanitha-ini ati nigetha mundu ucio muingirane nake no muhoyagirire no nginya kunengere kindu. That is not true. Karibu sana mwiroreri wakwa ni ndakugeithia muthenya wa umuthi ni njitagwo SYMO K na ni ngwiraga ukeigwa wi haria hagereire wi karibu sana na ni ngwihoyaga tu ugetikira kana witikira go subscribe platform ini no itikira tu kuhe subscription iyo yaku ni mataga muno na ni ngwendete muno murata wakwa na mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi ndi haha na ni ngomba gucokeria ngatho we follower wakwa we investor we ukoretwo kinvest na ithui ukigura broti na company ya tayari lands and housing ndina broti ndirakwendagiria cirari haria kithioko mundu wothe uraigithire na broti cio ndimucokerie ngatho ni irathirire ngauga ni wega muno na Ngai amurathime muno na ni njui andu aria muragurire hau ni Muronire tigute ni handu hega muno na ni ngukuririkania tu uhoro wa tu broti tunini ndina tu broti tutano tu ndina tu haria twitaga kwa muthos no ga project ndiratigitie o hanini broti cithano ire ndirakwendagiria ciringi 130 Kenya shillings kuria kwa muthos o ndagika nini tu kuma Ramini kuma Garissa Road just few minutes na cihutetie barabara iyo ya kuigira mugunda na ni fara nene ni fara main ni junior kunyo hau ni producer ni agugikirira mbica cia huone ule handu hega kundu gwakitwo kwina mathukuru na kwina indo ciothe thitima cirio hau tondu no akigwa cie fara-ini 130 gwakorwo ina broti ya 50 by 100 na wakenda kugura na installment ciuka 150 bigire deposit ya 50 balance uri hena meri 6 namba ya thimu ni 0715999909 jokera ringi 0715999909 so leo mwe karibu sana muthenya wa muthi ndina muthuri wa Jerera ni murata wakwa by the way na ni njugaga ndita muciari he's a dad na ni none other than Bishop Shama. Yes, SYMO. Bishop Shama to anakorwo nake guku tugakia mwaki tukaria muno hende tukaga show muthenya. Bishop karibu sana. Asante. My son, how are you? I'm fine, thank you. Ngai ni mwega hende ciothe no mihango mihango guthio guo tugitigana ndathiete Jeremani. Wathiete Jeremani? Ni ndio cio ndoka ndirahuruka gahani ndirathiete Tanzania. Aya o wera uria gwitagwo Dar es Salaam. Microphone ino ni ndona ukimiurira riu Ngai witu akiri mwega na ne ndagwa Ngai ni gucera guku ringi niguo. Yes, karibu sana. Asante. Ila ndiri okuo maragio na thimu niguo na thimu tusema riu nako guku mwokire no kuraya no hali akugi wazoboka go kaingira niguo otherwise maundu ti moru niguo no riera rigicenjetie. Very true. Na tiria mbura kana riaki no riu njokene ciaumire miatu kore tona inegene ringi muno njoke na njoke itiko na bara njoke ira thina wa cithombotha wa ciariria ri ni igukugia na he mundu mwe muge muno ugire atiriri never ever kiss a bee ona eguo nega kuratha njoke ithaka kuona cio niguo ndiguthukia thura atenda guthii ko kiss onde kindu gikuhe no ikuheire ruboa niguo na ni wega mutungatiri kana muhunjia wa wititwo ni Ngai akurane season to ne kuri imera na season ye no ri ni yakwamba guthikiriria ti yakwaria muno tondu marakiaria ni mararia muno au mundu ikara na wehe wa hurira oro riu ajira riu niwe wina mathani 12 niguo ndimwethe na ihenya muno nie no nyende muhunjia korwo kwa hoteka o muhunjia wothe ri acere ona ndugacere kundu kunene uthie Europe meciria maria wina muri no macenjie na njira nene muno niki Europe tari maundu maria gugutwekereire ri kugutire tamariku maundu twekereire muno magwaka kanitha kuria makanitha maria makitwo ndire ndona kanitha torandironire Jeremani makanitha cathedral nene muno no itithomagwo
ituraga igemagio na igotiri ya government igotiri andu kagemia you know mathunagogi macio na ne maige muno no magemagio nigetha matuike center of tourist attraction ndikanwanyita priority ya muhunjia wina roho wa Ngai agireirwo kugia ni gwaka ngoro cia andu tondu nyumba icio ni igathira na imwe igatigwo citari andu kogo muhunjia wothe ureciria gwaka makanitha ri ihinda tariri ni ngoro cia andu cina bata we invest in the life of people ndirathire nginya kundu kaigua ruo ngoro yaku ikainama ati okone kanitha tocio na kwahurwo ngengere urona ngui niwe roke gaikara hau na atumia aria akuru ndwe ngui nejekirire muno kuria Europe ngui ne namba 3 mundurume ni others na nikio arume aria me kuria matari micimamo miega riu mundurume onageciria gukoha bit na iguikania na mundurume ungi ni arona muturu wake threatened koguo uhoro wari maundu ma turaria guku LGBT kuria ni karugano kahuthu tondu ni arona aikarania na mundu mukane rogwati ndio kana wenderete karugano mundu wathire gwetia kuhoya wira kwa Game Rangers akiuria nyamwira wanacemania nayo iri ogwati muno niriko ona ndeciri akiuga my wife amutukania na nyamu akiona wira aya Leure korea ruraya ri muiretu ne iganete guguikithia thiini ate no amurora maka ndigwa ati ona ungitumira mundu message maita matatu mana akwire ndukandumire ringi ya gatatu ni aguthitanga no na lift ko habo oguo uthi ugo by KRS gwako gwake kumuhutie na no amenya CCTV cikundu guothe that is enough to land you into jail what na kuria gutire thero ni jera haya asa nejera straight na kihoto kia mutumia keiguru muno keiguru kia mutumia mwana then pet then mudurume actually gui ege gwaruwe na mudurume agwe gui no ihonokio it's a terrible titago gogo twebere atarudia gicemania na imwe ha ndamihura iteke ugiuga kununganungira gate ndokarie muno ndokagirwo ni andu ariri ayoto cia njabu iyo akire ya kuria cietagwo ati ciururaga ne muthige ndire na kwayo kuria ngui cikaraga wega gukira andu na budget yawe iguru muno beteke tutie kwaririria maundu macio teke twarie maria matukonie wajira rira niricenjetie muno Ngai ni araria muno Ngai arakorwo akiaria ona tatha ijo guikara hau unjire orero uguo SYMO yes Jehova nigo auga tweherite ici tutware haria nigo na mundu to Ngai wega no ecirie Ngai ni muguruki Vede aragia dikoizi ni araria muno da kegure SYMO ni kuri roho wa mundu na ni kuri roho wa Ngai na wa saitani niguo na roho wa Ngai ri ti wa kwegatha roho wa mundu twetana githungu egocentric me myself and I yes koguo akiaria araria atugerie you know that's ni mwanyo na haha ni nie ndarathite na kanjera ndiraugite na he tofauti ya kuratha na diviner ni muraguri riu twina araguri aingi muno na one thing I would tell you diviner ni monaga maundu meriera-ini to meriera-ini na tondu tutiota gutemu maundu macio reke marie tu let people talk rastia no igwete ogewete thiroka guthira mwako tweterera ndina thira haya na ni kurero uthamaki uyu kuo nirathira mweri wena icio no story irario no ni maundu ta macio I don't emphasize on that why tondu roho wa Ngai ndanjirite uguo riu tutiteithagio ni itu tutiteithagio ni muraika tuteithagio ni roho wa Ngai
na riria Jesu atutigire ugire ningumutumira muteithia etagwo Paraclete, he who that come alongside to comfort us. Wira wake ni gutumiriria na gututonyia thiini wa ma ya Ngai na ni athuthuragia meciria ma Ngai koguo ndiraigua ndu tocio. Na ti ati ndi thiini wa mwiri nie ni twaragia na Ngai. He's my good friend. Tondu ni augire ndekundigata mwana wa ngoriai. Na riu Roho Mutheru ni mundu muhoreri. Roho Mutheru ungenda kumenya mundu ucio na roho wa Ngai ni hari utheru. Na hatire kwihura githuri. Na hatire uhoro ucio wa kwiyenda wa ubinafsi. Hari roho wa Ngai ari ni hari freedom. Na ni hari thayo. Na ni hari joy. Joy na happiness ihanaine no ni indo igiri itiganite ta thi na iguru. Happiness is a feeling. Taru no gugurire kindu tuweke happy. Thino saitani amejaga na kumeka do happy. Everybody's happy. Wage side chicks were happy. Yeah, you are happy. You're happy. but that one is short-lived. No joy ya Ngai heanaga is a supernatural thing. Ne etheini wodi mudogeruta. And that is one of the Holy Spirit gift. The joy. And the joy of the Lord is my strength. Strength ye all it yagima na matharu. Ne yakuhota gwika maundu. No huthu na gwika maundu tekwiguguma. And Roho Mutheru oka iguru ria mundu to guthioma. Oka iguru ria mundu to kuratha. Number 1 ni agutue ugie hadafu. Ugie kindu gitagwo decorum. Tondu ndigikorwo na roho wa Ngai na ndirarumana. Ndigikorwo na roho wa Ngai na ndina okoroku. Na ndirathirete ni andu. Threat yo. Riu matisho macio monekanaga ulimwengu wa giza. Ndirari Tanzania na ndirona kwina andu aingi muno cionje. Ona ndirona handu handikitwo punguza mwendo watu wapumbavu wapita. Kule abandita kwa goro. Onda kuna shule ya wapumbavu. Andu aingi hakiri cia witare nginyaniru. Marameta wapumbavu. Ndu ya necio ne andu aria mena mental disorder. Mental disorder. Magire kiugo kwasa kuma hare no ni githweri kuma hare Moshi nginya Dar es Salaam. Hena andu aingi muno wapumbavu. Ona hagekirwo karuri ka mundu wina mutwe ugekirwo black atagate black. It's quite interesting. Na gitumi kia andu aricio matweke ni moja. Kwina cionje nyingi muno actually iria wona igiukagwo kuirutagwo ku make biashara. Na kuciarwo na andu acio turetagwa pumbavu. Kwanza ukikinya handu etagwo Bagamoyo. You know Bagamoyo yari capital city ya Tanganyika. Combine of Tanzanian and gishuaine kiu getagwo Zanzibar. Riu ni makigaya nukire gukigia Tanzania na Zanzibar. And Bagamoyo yari capital city. Today the capital city ya Tanzania ni Dodoma. No Bagamoyo history ni Dodoma. It's not Dar es Salaam. It used to be, but mageshejia. Bagamoyo ari capital city ni tondu riri ni ku slave trade ngombo ciaigagwo. Riu kiriro kiria andu acio maririre ri nikio kirehaga aftermath ya gutuma andu maciarwo andu matari na akiri nginyaniru na cionje. Second andu aria macolonized Tanzania originally ni Germans. And Germans are very pagans. Matiui Ngai. Not even atheists. The Matiui ona kumenya horo wa Ngai ne kumathenia. Matitambulite Ngai. Debari ni ndoririe muthungu mwe ndaigwa keria githungu. Twina Reverend you know gemuria, do you know Jesus? Andoli yoga kejuria no. Maybe you are somebody there. I'm very new here. Dari aigweka. And you know the proximity ya Germany na Korea uhoro uyu twaragi uhoro wako Italy. Italy ni uguthi na mugithi. Less than 4 hours you are there or so. Niguo. Wanyita. Riu ithu ni twe Jesu roigwa mundu wi ku ndoi ndari igwa. Na ndagienda kumenya. Na ndagienda. Ona hari ungithira semaniria nake akeire mutumia wake Kanitha. No ndoi Ngai. Na akite ni kwenda muka. Keko muka ni arenda. No ti kwenda Ngai. Yesu nake.
It's very interesting. Na kai maundu mamwe mathiaga atia Bishop ati ni ugukora mundu ta ucio ndoi ngai na na tigwitua na mbia cia gwaka kanitha na hena ungi wendete ngai uhoyaga tuku na muthenya ni pastor no ikire harambe. It is sad taru ndakiuragia makanitha makono mareho kuria gwitu iguo tuthinikire kuruta mbeca twake makanithari. It's absurd. No ngwenda kuga atiriri environment kana maundu maria andu ma subject to taru Jeremani mathana kuria matigire upagan magicoka ningi marekia ri gukioererwo ni British riu andu acio makana ta matukanirwo so tukona Waswahili ambao ni wastaarabu lakini hawana hera tondu makopirie thungu. You know Germans are very proud, especially the West Germans. Ne andu memwitio na ni metikitie they have superiority complex, yani they knew moeneo na ne manyararite ara metagwo East Germans. Ne kuria barini ugicoka na kuri na gucoka na guku Munich na kuri gwitwo Frankfurt na Cologne ni kuo gwetagwo West. Ruthingo rudu hero thingo ritarare ruthingo rwa ihiga rwa mamorirwo and so methingiria mahandire kundu kuu timiega and nikio no ngwire SYMO mundu uri urarumiria na very important ura warumiria na very important utoro-ini waku. Tuonaga example njega ta mundu gwitwo Naomi arikia kuma Juda agithie kundu gwetagwo Moabi mena muthuri wake na iheci yake Maharo na Kirion makinya kuore magicire ni mekwo mokari ni gukua makuire na Ruth uria waumete bururi wa Moabi na the Moabites mari ruciaro rwa incest that is kuria kigirari tondu ithe one akomete na mwari that is Lot Genesis 19 magiciara ruciaro rwa kiero gitune the generation yo ni akuraga andu so Ruth arumirira nyaciara Naomi Ruth ni arathibirwo muno na akaigira ginya history ni genealogy ni ya Jesu na ni okuririkana agiciara mwana ugitwo Obedi nyondo ciake ikiraga kuruta iria and God delivered that child tondu Naomi niwe wahingurirwo nyondo ciake ikiruta iria nikio tagwo Al Shaddai, the ability of a woman to breastfeed. That's the meaning in Hebrew. Or rather all sufficient God, unlimited God. Ngai kihotida utagika. So one thing I would tell you, God can never lower his standard to accommodate our foolishness. Ulimure andu menaguo ndakiharuruka kiwango giake God is so sovereign and Ngai na hoti wake ona iguru ni maundu mamwe ni very entertaining and that's why we need the basic word of God tondu horo wa Ngai ti complicated ni muhuthu muno na Ngai tiatene yake nagio ni gymnastic macio he's even fed up with those kind of things maundu matikigihira muno Jovu riu wega ni kumenya kiugo kia Ngai na kumwitigira niguo na nikio mithingi ni kindu kibata tondu nyumba ti uraihu nyumba ni muthingi taru mundu angianjiriria kuina andu aingi aria magowaga deception ni kuheneka anjie kuina ne rwimbo rwake ni rwa hiti kiria gitonya thiini wake ni mwitio na kuheneka kunene muno ageciria tekuo mundu nake acagurwa twika ni MP kana women rep whatever akagia na kindu nakio kia kwithunura. Actually the Bible says knowledge puff up, knowledge ne tumaga wiabe and bururi witu wa Kenya ni kuriga trend gekuo andu meciragia mundu wothe wina kanu urahota kwaria no acagurwa twike mubunge kana twike andu matiroraga maundu mangi ndurarora character ya mundu cio urarora ni aragia memere kingi is a movement. Yes kwaria it's not a master to mundu cio ena andu at heart ugacoka kono nginake ni comedian to ni arathekia andu nake no atuike bishop kana pastor na ritana ria Ngai Romans says they are irrevocable. Ngai ndericokagwo koguo kiheo kiria kunengere ni akunengere ndagagucokera actually no uthiome no rathe
we kirabu we murevi wa biũ Ngai ndana thĩna na Mbeca weke maũndũ macio mothe tondũ unaigua Ngai ndahana mũndũ ndericũkagwo but the worst part of it is that ũgũkorwo ũkĩruta maũndũ macio ũtarĩ mũcara na ũtarĩ mũirigĩre because ũthingu nĩ muoyo rĩu koguo mũndũ etwo nĩ Ngai nĩ wega rĩrĩ nĩ wega kũrĩmĩra ũhoro ũcio ũhonokio wĩna guoya with fear and trembling and actually shaitani ndangĩka maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ ndangĩka ta ũrĩa mũthuri ndĩraiguire na ndĩramũiguĩra tha mũno ndĩraririkana mũthuri Ngai andeithirie he's a rate ngĩmũmenta tondũ ndĩronire akĩbehave gũtake atĩ nĩ orire kwao athiĩ agatungatĩre Ngai for the last over 20 years ndakoretwo kwao kũu nĩ kũheneka kũnene no ũcio ti mũgambo wa Ngai hihi niĩ Ngai ndangĩnduta gwakwa ndige mutumia wako na family yako the first ministry mundu aba kumenyeka ni kuri balance ni uthibu ni kindu kiuru muno we kanitha-ini na we mukigu na mundu mukigu eritwo ahurwo na ti umutare tondu wa mutara ni gugutua kirimu ame ni gukumena akwenda ahurwo Biblia yugaga ahurwo iboko kwa saigana rimwe kirimu ni kuhurwo ona riu tiga mbara yo ya miti mundu atunganaga na mbara tarureke ngwire nona unduire-ini muiritu agiciarira kwao ri etagwo atia digwiciarira ukogwa muiritu aciarira kwao that is aciarira riko etagwo mukomathi Gikuyu kiega mukomathi etwo mukomathi tondu kirire kiria komagira ri ithe ni augaga ndagathahie tondu ri ni kigongona riu agakiarirwa komagethi etagwo ki mukomathi muiritu angikorwo ni ahikite acoke kwao etagwo gicokio riu mukomathi na gicokio mutheni o maretwo single mothers ndukewe maguru thio gwire omwe ugage mwana ti kironda na ringi uhikie muiritu ina ciana igire ithatu na nduri na kiheo gia kuhingura muci wa ciana cia ndigwa ndio gikorwo nduri na kiheo kiu ni ukuona mwaki riu ya muiritu ucio ri wanjagiriria kumania na hau kuruta magongona mena thithina mena magigi utari uraraceria mundu wa muthemba tocio na niĩ ndinauga matikahike tondu he maundu warugirira listen to me gutirĩrĩhia nondu utari iherithia na no utoboke thiini mandiko gwitonyerera ngui ciene no ta kunyita kigui matu riu no atonyerera mundu warutite wira ucio bi ugeciragia wi sawa and wambaga kindu kia mbere ri gwitio mburi yako hata meruru nejo no igwete ndeto icio meruru ri ni kuga mburi yako hata giko no ndo matitheragirio mararirio na coded language ugatonya thina-ini na kio ndana kwira ringi ngwiciria ndana kwira ungiona mundu rume urahikia mutumia wina ciana igire ithatu na ti ciake no ta kugura mugunda wina cira uturi othiaga hearing na mission na ndwi cira ugatuga ati and most likely no wakahatiri ni ugatunyo mugunda ucio tu wako uguo nginya wambe umenye kihumo gia zero uyu niki okorwo ni mutumia wena ciana kihumo gia ciana ici yes nona na nikio athuri aru uginde maguraga ciana magacikura na mburi nigetha umutigithukanie na muhiriga wako umutonye muhiriga wako niguo nona riu ri wakiruta mburi yako hata meruru ri na ti andu othe mahataga meruru ni athuri mari na uhigireru mahanaga athuri aria marengaga irime ndui kanyo moyi me no thio ngithekia mwana rire riu athuri acio tioneki acio kurenga irime na mati atokaga ndui niki ndukigwo ria ndugwo irime cie nyingi ugigitara ciare mbia kwanza mati atongaga wira tahana ta wi murume riu athuri acio ri matituire tondu gwatuikaga ona ngiria mburi yo yako hata meru na no magura ri ni gukuria u yari thagu riu ni hakiri mahuti maria makigiragwo githaka magoka nigetha mahate ki niguo mahate meruru iyo na kweno mweno ria makiroragio niguo riu nawe mwanake ri no ari na kihoto gia gwitia ithe wa muiritu mburi ya kunyita nyondo ya gutira nyondo sorry gutira nyondo ni kiundu gitari na gitio wi mwanake kuthiukira fathaini rogu ngera mburi ya gutinyondo icio we na nikio mundu ukonio kwenda kurumirira unduire follow it to the latter because wona weka maundu haphazard weke maundu nuthu ni megukuria niguo
Nona and riu maundu macio mothe ri andu ingi mekite ri tondu kuri andu a Kristiano ahonoki no matirenda kumenya knowledge ya Ngai niguo matirenda gutimbira haria mamenye kihumo kiundu magongona mothe magiko marutetwo iguru ria kuri ni megukuria okay riu ungikigura na kundu tondu we no wona mundu no wa mwenda they say love is blind. Niguo. Keguria SYMO. Ng'ombe ihinguragia maitho ina thiku cigana? Immediately. Immediately aciarwo. Nyau. Thiku 6. Ngui. Ndioi. Thiku 10. Mundu. Thiku ici gaciaragwo konete. Mundu ni ikaraga. Mundu reke ngutare. Ndambaga kuona. Ngionaga tukiona. Ahinguragia maitho ahikania atorage blind getu enekaga ona gathikati na agaciumagaria riria warehe mundu turo-ini waku mwanjia gwaka niguo maitho maku mahiguka because looking is not seeing no show thee no ndorona you know seeing ni ku interpret okay Jesu akauga mena maitho no matire kaka matirona ni urona ni kega no akarehe hakuhi indi ukambia akaja ukopanga riu ungiona mwanake uratara no horo wake iko that man is blind na blind mundu blind dari undu angikwira horo wegie keiko mwanake kwanza kwanza mwanake ungijira ati we mundu akikwira gonjo ni mutumia wakwa yes riu nie mundu no koti muhonoku ni mundu wa kawaida kano man nena family aikarite na ndari atemuka no ndi muthikiririe okay ye koroni pastor nani ateire ndwiri gwake kore pastor ucio ni agwite na kihiko ni cukuru ya mbere ungigwa ministry ya family yanku tigara no horo wa Ngai uguo ndungiuga ati werirwo tige gwaku uthii ugatungate Ngai niki gitumaga andu meciria ati no tumo makiragwo uguo asa nyonio mwe ni uriku ucio imatirirwo ngamatige riu orario horo wa andu mari gatu mandikitwo company ndongu muno yetagwo Zebedee Fishing Company Limited mategete ciuko makaga na mari na formula Jesu amerire numirira ina ningumutua Petro ni akinya handu akarizo ni akona mundu uyu ndatecio aratwira ri akahuthira mutwe ati nyoni ni ire mamo ni ire itara mbwe ni ire imamo no mundu wa Ngai ndari handu agikomia rubaru Petro rari muthomu wake muria mundu na twakurumirira nduri muthie muria brother njira nie ngarihwo nake tondu ni twatora tukurumagirira gatiga ciana ciakwa na family so Peter was not a pope Peter ari na family niguo. And all the disciples, they had family, except this one for exceptional case, wetagwo Paulo. Na ndio no wake family ni undu wa careless living. Ucoka ku justify ate Ngai. Uguo. Paulo yari jana careless. Ari careless mundu wari muitu agiahikaniria. Mira kere yake mera yako ikamia nikite maundu moru ginya kunyarira kanitha iri koguo ri Ngai agikona agikwihokera mutumia ona kanitha ara kwihokera atia no uhurire kanitha Paulo wehokeirwo atia maundu macio na ndari mutumia ni grace ya Ngai no ni akiugaga atiriri he muigua akoragwo naguo ina ndoro wamenya kanitha no wega wake irio muiganite oro ira ka ukora fulani ari funny ari na gathina na no uru guthoma githomo kia Paulo riu maundu macio twandikirwo iri iwe fuzo kwa wengine mundu wothe ukwenda gukorwo murori wa kanitha no nginya korwe wa mundu mukomwe na ndugakorwe murevi riu SYMO witu muthe twina hunjia riu ona matigiukaga nayo hau twina hunjia na matari family ndari muka ndari ne haria mbere kanitha-ini ono gwatiriri riu ne boreri ataraga ati atumia ku na one thing you can never rise above the pulpit ndugithi iguru wa kigongona tarona maundu ma turaigua mandu marakuruhana na makanitha one thing I would tell people ona cio mararuta mawira macio magukunura na matiui because they are under a dark force altar kigongona kia nduma
na nä tondå nä kä andå manä wonaga mathä irio roho wa gwäthamba må no nä mendete maä må no na tå spray na kä ndå gä othe gä kuä te SYMO no gä hå ra spray nä gä kuo no gä kå nunga nä gä kå gucia ngi kä ndå gä kuä te kä gucagä rä ria Romans 12 verse 1 ä rauga ndamå thaitha arä na rithe witå nä å rä a mwaiguä rä rutha nä Ngai må heane mä ĩrĩ yanyu arä igongona rä muoyo rä theru na rä tä kä rä ku no riri no rigongona riria Ngai etikirite riu maundu maya mangi andu macoka kwĩigĩrĩra ri ndio no horo wa kuruta tio Ngai kuruta atru ni uheanaga utamburo wina Ngai andu aria kaingi ona maruta muno ni andu aria matoe Ngai ni ma andu aria kwanza moe Ngai na ti kucambia hau ni koraga kamwe na fulani ni mahocaga and actually the Bible says in the book of James chapter 1:27 udini uria mwega ni kurora atumia andigwa na ciana cia riria marathinika koguo ucio ni udini giving is religious koguo kuhendeka kunene muno ukiona mundu ati ni araheana ugeciria na Ngai because even atheists those people who have no faith in God ni maheana muno kai kuri andu aheani to hindi ni aheani no hindi metikitie Ngai ya ng'ombe ona Ithramu ni aheani muno exactly no riria andu mamenya Ngai muno ri ndiu niki gitumaga matuike mean no maundu mandenda kuga no nginya tugathiaga na balance ya mothe taru he mutumia ngithie na ikuru turashe haria hathiagwo Heaven's Gate ena muiritu ate mauma kuhoya na muiritu ucio ri arauga ndari fair na arauga ni muiritu ria yaria ate ni depressed we depressed no umenye ndungimenya ira force ro de ma separate ni mwire we munengere fair athi no ndungithio kuhoya mundu agakuigirira merigo tau ni tondu ni njui kaina muno na ndathie kuhoya ri I discourage that ku ni ndinoka gwika counseling ngamirona ni njukire gwetha Ngai ndoka kuhoya ti gwika counseling kogu ni ndingiuka kuhoya o divert okay na even when I go to pray I switch off my phone because in turafatara gucaria Ngai you know Christianity is not magic ndo maratu ni otoraguri Christianity is a walk with God true na Ngai athiaga agitutuaga na akiguuragiria ithui o muthenya nikio mandiko marauga gutuika inura tugako tuhana no uria wina witikio wa ukamutungari ni gwitheria etheragia to uria we ari mutheru na okari aguranirio tukahanana nake uthio kwa uthio so it is in the making maundu maria twekaga riria tutoe Ngai tuthia tukimaigaga kando urimu uria twari nago tugathi tukiwigaga kando so all this shenanigans cia kugati uthamakiaga urathira mweri wena those kind of specific things they are directing to something we call mental disorder na no one muhujia tu weciraga ndi upako enaguo no ni ara need a psychiatric and sorry to say this the former president excellence Uhuru with due respect ni augire na hindi ya regime yake ni akire muno rihabu nyingi muno cia guthondeka andu aria matena ciongo njega nona and I can agree bururi twina thina tondu ni twahitukira ithukia inene muno twahitukira covid twahitukira mahadiceki maingi muno maria maroka kudrain utonga wa bururi uyu nwanyita and one thing I will tell you SYMO andu kugana hamwe tukuga he Ngai he hindi monganire hamwe magithondeka munara wa Babylon very true Ngai ndari hamwe nao ona magithondekire muhianano and that's why God is so specific akiuga where 2 or 3 are gathered in my name tokucemania tu na biashara in my name that is the key au no wagi gukururira and kogo andu no makoro mari aingi mararumirira ndu fulani no they are not together with God na outcry no rona emergency do a day the emergency de nacio nyumba I have seen tikuhura marahura kanitha matire na thina na kanitha but they are saying this is not the priority andu acio wenda wega mathikiririe otherwise bururi ndogo ikarikika
na ndungihũthĩra gĩthũri nĩ ndĩronire mena reasoning tarĩu yes ũhoro ũyũ ũrarĩho wa president gũtwara milioni 20 kanitha-inĩ rĩ ũrakĩona reason iria maraheana nĩ marauga atĩrĩrĩ kina mbeca icio handũ ha gũtwarwo kũu ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka ona koguo thĩna ona ti kũruta actually ona president agĩrĩirwo kũruta nyingĩ gũkĩra icio no rĩu rĩ nĩ haranindi ũgĩ nĩ ũgĩ tuoraga wa kũmenya kĩmera kĩrĩa tũrĩ do we need to show off this do we need this kind of things tondũ mũndũ ona akĩruta mũhothi wake rĩ ũrutaga andũ matekũmenya nĩguo tauni nĩ ndeithagia andũ na nditinda ngĩtangatha he ciana thomithĩtie I don't na ciakwa itirĩ ciaga school fees ũguo thĩna ona ti ũguo araruta aca o mwaka nĩ ngũraga set cia kũhunjia because niĩ nĩ nyendete kũhunjia nĩguo injiri so na nĩ njiguaga ruo mũhunjia akĩhunjia na indo irang'ong'ora I pay the price na nga surprise mũhunjia ũrĩa Ngai anjĩra but I don't announce ona rĩu nĩ gũtuĩka ndauga na it's just because of demonstration because the ministry ĩrĩa tũhetwo number 1 nĩ reconciliation ya andũ na Ngai na mũndũ ũrĩa ũngĩ he maũndũ andũ mekaga nĩ ũndũ wa ũrimũ so itanariganĩrwo hau rĩ korwo nĩ niĩ hagwa kĩũmbe ndĩraheirwo mbeca ta icio kĩhinda ta gĩkĩ ingĩrenyihĩirie mũthamaki tondũ one thing ndũkananyarare mũthamaki na tiwega ũguo rekire gũtangatha ĩyo nĩ mbara because one thing ũrĩa tũronire kanitha ĩgĩthomwo ĩrangĩrĩtwo nĩ jeshi ta kwĩna mbara ona acirika arĩa marathoma kũu gũtirĩ roho wa Ngai ũceraga kũndũ kwĩna mbara for real that is war okay is a sieve bũrũri wĩna mbara yona ũrĩa ũtũgitagĩra iti Ngai nĩguo angĩkorwo andũ aya hatirĩ thĩna ũrĩ horĩ marakĩrangĩrwo nĩkĩ na kũrarora nĩ kũrarorire mũno na it is bad kwĩrorera bũrũri ũyũ maũndũ marĩa marekĩka nĩ maritũ ti mega that is not the way to go nĩguo na gaka kararĩo kaũndũ kanini mũno kũhoria ũndũ ũcio na kũnina tondũ rĩu angĩrekire atĩa mbeca icio ingĩraheanirwo hata gũtinda gũgĩtangathwo that is because president rĩ mbeca ciake aratangathire ndaheana hakwa kĩũmbe koguo ti cia thirikari aroire nĩguo no it is not tax money nĩ ciake nĩguo andũ matirakiuga ici cio ciake arutĩte thĩna mũnene tu nĩ gũtangatha and I just pity my bishop because mũndũ ũcio wa Ngai nĩ ahĩtũkĩra kiũndũ gĩtarĩ kĩega that I would not like any man of God to go through he ũngĩndĩronire akiuga rĩu agĩrĩirwo anengerwo mbeca icio na ihenya rĩu ũcio nake na thĩna ũcio na thĩna wa mũtwe ũcio na thĩna wa mũtwe ndonirwo ndakwĩra we na ndũkahũthie mbeca icio ndibonete ndacienda nĩgũkuonia ũcio nĩ ũcamba wĩ igũrũ mũno rĩu ndarigwa ndewe kĩatia nacio ũrĩa ndagĩrwo nĩ kũneo nowe nĩagĩrwo kũneo arathirĩte nĩ arauga ndakwĩra ũũ na roria kamera ĩno haha na ũngĩhĩtia ũhũthie we acha nĩguo eho ũcio nĩ ũkũnjorania nake that's a very brave man eho no bũrũri ũyũ rĩ wĩna comedy nyingĩ mũno mũndũ ũkũmboeka Kenya nĩ kwĩyenda mũndũ angĩkĩrũgama na kĩũndũ gĩake wa njĩra thaa ici rũcinĩ SYMO ndakwĩrire ũhe platform ũkĩrega niĩ nĩ ndĩna maathani ndamũria maathani marĩkũ wĩ marĩkũ anjĩra marĩa maheanirwo wĩkũ ndĩrwai okay maathani merwai ndamwĩra rĩu werĩ we ona wĩna gathĩna ka hakiri ona harĩ ũngĩnjĩrĩga kũigua rĩgatene augaga we nĩ mũkristiano mũithĩramu itingĩtwarana indo icio igĩrĩ itingĩtukana rĩu ũcio nake nĩ ahe thikũ ithatũ ngorwo ndĩmwethete tigana nake ũcio ena ũkunderu wa rĩrĩ wa meciria tigana nake ona ndũgatinde ũgĩciria assume he does not even exist nĩguo ngũmakĩte akĩgira nĩwe Ngai oko wĩna thimũ yo delete and assume he doesn't exist rĩu rĩ Ngai ndahana ũguo o mũndũ athitũka kauga Ngai nĩ araria I know God speak to people nĩ atwaragĩria na nĩkĩo ndĩrauga na kwĩnyihia kũnene korwo nĩ niĩ ndĩraneirwo mbeca ta icio kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ ti ũthamaki ũrĩa kuga nĩ andũ
Ithuĩ twĩtĩtwo tũhunjĩrie andũ nĩkĩo Jesũ augire ũrĩa ũkwenda muoyo wake nĩ akaũte ũrĩa ũkahũte nĩ akaũgĩa. What is important angĩkorwo ndũrĩ mũhunjia wa biacara nĩ mĩoyo ya andũ. Ithuĩ tũtionaga andũ tarĩ vote. No ũngĩona mũndũ onaga andũ tarĩ acirika ũrĩa na acirika ingĩ mũndũ ũcio ena gathĩna rĩu tirĩte na rĩa Ngai. Ngai ndatwĩtire to contain andũ thĩinĩ wa cikaro citũ. No, I remember one day Bishop Kitonga na nĩakirĩte mũno. Mũthuri ũcio a surprise mũhunjia ũmwe akĩmwĩta a missionary ahunjia andũ makĩmwenda mũno. Gitonga aroririe akiuga gũtikagĩe mũndũ ũgwĩtigĩra kũrũmĩrĩra mũndũ wa Ngai. Na angĩkorwo mũndũ wa Ngai no atuĩka impressed nake ndakũhe rũtha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ndakuohora na ndakwendithĩria wega wa Ngai mũmũrũmĩrĩre akĩmahoera. Nonyita no rĩu andũ angĩ mathiaga gwatũra kanitha ndũngĩtega thamaki kĩrĩa karaĩ-inĩ mũtegi wa ciũngũ athiaga rũĩ nĩguo ũgacirute. Rĩu koguo nĩ kwagĩte order. Ũraigua makiuga atĩ polling station akĩrĩa nĩ cigũtwarwo makanitha-inĩ andũ maikagĩrie kura kuo. Maũndũ ta macio ti mega. That is a lot of manipulation and control. Nĩwe wa mbere SYMO ithuĩ ahunjia rĩ na ndogo ũndũ ũmwe wao rĩ nĩ tũrambũremwo mũno nĩ kũmicirithia andũ. Na ikĩo ndauga nĩ wega tũkũrane mahinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩjustify rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhera. And I don't apologize kwĩra andũ macagũre ruto. I don't apologize because I also did that. Na Ngai akĩheana mũthamaki rĩ ndakoragwo akĩheana mũthamaki ũrĩa we ũrenda. Saũlũ aheanĩtwo nĩ Ngai na no ũrĩa ũragithirie andũ aingĩ kwanza Gibeoni magĩkua mũno. Koguo we don't have to bow that low. Na gwĩciria una wisdom ya Ngai because all things work for good to those that love the Lord. Romans 8:28 gwĩciria ko twathire mwena ũrĩa ũngĩ kũngĩarĩ kũritũ mũno. Kũngĩarĩ kũritũ mũno. Ndũkũigua mathireti marĩ kuo atĩ nyũmba ĩyo ĩgakorwo yakwa. Na rĩu koguo I would say this is just but politics, and politics is interest. Tagu andũ arĩa othe marĩ acimio rĩ na mũtige kũnyingĩrio ũteti-inĩ andũ acio othe marauga atĩa rĩu na Muthee nĩ aranyitanire. Muthee no na rĩu nĩ arekĩrire ngirimiti ĩni na arehĩta arauga hatirĩ mũndũ amũcariti. We nĩwe ũrateng'eragia nĩ ũrendaga gũtonya thirikari-inĩ. So we must get to a time whereby citizen and people we realize ate andũ aya matikoragwo na interest na ithuĩ nĩguo na nĩ wega niĩ kuga mũndũ wothe mũteti ndĩmũgurupaga na agũrũki me kĩrathi kĩmwe to niĩ kuga ũũ na ugio mũteti wothe any politician yona mu politician no orore wega matirĩ foundation cia mĩciĩ na matirĩ ona mũkagwa ngiuga nĩ akũrũgama MCA brother ona tondu Biblia igiranĩtie atĩ ndũkaikie mũtumia ũngĩ wĩbange narua. She can never submit to you. She can never. Nĩagĩa power. Rĩu kuona atumia ta Sululu wa Tanzania to Sululu president wa kũu aikĩte as a second wife na nĩahete mũthuri ũcio gĩtĩo. Not in Kenya and particularly Kikuyu community. Na ĩkorwo mũhonoku. Rĩu rĩu kũhonoka nĩ relative. Nĩ relative tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkugithia mũno rĩ nĩ mũndũ ũrakwĩra Mwathani agocwo njũruo na gũkĩra mũrebi. Kũhonoka nĩ personal. Ĩkoragwo ĩ personal. Na nĩ no ũkore mũtumia ugĩte Mwathani agocwo mwakinya nyũmba ũngĩgathiĩ kũracia kana ũthiĩ kũndũ ũkore nĩ Debora andũ arĩa mena marĩtwa ma Bible ndũgeciria we kwa Ngai cio nĩ mwaki nĩ mũcokia wa ngatho nĩ Nehemia na kera tharo no mũhunjia nĩ Zakaria marĩtwa macio matũranagia ĩyo kore andũ mekĩrĩte nguo cia ndemangui wĩciria andũ acio mena ũngai chunga sana. Jesu araruta na akauga ciana cia nduma nĩ njũgĩ gũkĩra ciana cia ũtheri.
Ugero guko ni kuo kwa guku. Ora jiria Jesu arutwo aria ma aheaga uhoro ri kwa mera mwage uruta ndutura. Na mbohege ta nyoka niki ni saitani. He kanitha wari ho. Kau ni gakura. Ni ndanyita. Uguo ugate andu a kanitha ringi no ukore ni oru ri. Riu kuna kuo metu a mena roho. Mundu athiomete amenya ena beef na mundu athia kamugutha na kagoko. Riba katacho. Ewa na webo uja ndwagirwo guikara andu thutha ni megukugutha mateke. Guko maikara mbere. Niguo. Okay. Na kanitha is many people are sick. Is where sick people are discharged. Na kule matakoragwo makirespond na ndawa. Na ni matondu urakora tha ici mundu atunywo kindu kanitha-ini. Eni. Mundu wa kanitha-ini. Eni. So tayo andora meira makiria canuku muno mo higire tede. Niguo. Gukurora uguo ni ramenya wewe muina muri. No kanitha we are so vulnerable. No ni urehoka mundu tore kanitha. Yes. That's why andu makonetwo magatunywo mbeca cia ithaka ngano ihana uguo. Those kind of stories. Niguo. Ni ngiona mundu ni pastor na ni broka wa ngari ndikuga muno ni pastor. Na wera ini ya broka. Eyo sa. Ndo broka no nginya ri gukomia. Ni broka murekero wera kuria mishara. Na timehia ucio ni wera wake. Ni wera. No ru calling ya gukorwo we muhunje. Koguo kwa mawira mangi kuhaka giko. Niguo. Nona. Na nikio watweka muhunje you are separated. Niguo. Tikuga mawira macio ni mega. No ruwe kuringana na hariori tigana namo taru ndio na ikanga ndungithio gikorwo uthiru njoro uthiru noro muhunjio cio coke kure no rakuhunjiria na ni ikanga no kwiri na wewe kana ngari yaku no nginya Ngai akorwo etete muhunjia niguo amurute weru-ini mutigakorwo murathinika nake tondu muhunjia ri ni voice ya Ngai ni thamiri ya bururi ithuĩ twi kanitha na nikio rona tondu kwina kigongona gia giko muno bururi uyu kirarua na maundu mothe maria mega nona tariu na mbare yorona yakorwa na muthamaki ti ya Ngai na ti wega aroma 13 tugite tuhoere muthamaki ti wega ona guthie kuhura bururi ni ugia ngaragu na muthamaki akarakara ni wina ngaragu wina ngaragu ya pio nikio wonaga athamaki atenere ciana cietagwo cine children are innocent magathuthira muthamaki akona toro niguo wira uria twagirwo ni kuga muthamaki tura kwanza muthamaki angimenya ati murauga ndagature muthamaki ucio ni akumugera ngero taru Herode riria augire ciana iciuragwo andu ingi mareciria ati Herode kari na ngoma ciana cia tuhi taru umuthi muthamaki igwe ati he mundu uraciarirwa no gathana na kiria 2027 ukiuga oragwo ni agwathanjira ndwe ni agwathanjira koguo ndungihoya kirira kwi Herode wewe ati wina kana gaka hi wewe ni wagirwo kumenya kirio kuhe kahi no kahithe niguo and do uthamaki umaga thakame thumbi yumaga thakame koguo maundu maya turona bururi uyu ti mega niguo ona guikaria muthamaki hau umuthomere ta mwana that's not the way to go giana decorum no ukorwo we not very genuine ona kugia ati na yundu ati Ngai ni akwariria uretha platform ukariria mo ndungiuka kwariria muthamaki online niki it's not fair kumwagira gitio we ujatha muthamaki riu ni itheru that's a big job wazo la mwira na Kikuyu and kwa gure no nginya ona shifu akonyota ngikimwita online Leure no wega na problem ino yothe yukanite ni tondu wa kwaga foundation the foundation teaching wakora mundu ni atweka muhunjia ni agena arumiriria ingi mundu cio nderagwo and that's why Jesus watanambata aheanire iheo iria ithano mutumwo munabii muinjilisti pastor na murutani na gutire munabii wagirirwo gukorwo eika you know it's not one man guitar because onavi wothe wa Ngai ohutagia eri ithatu direction gutuhe direction no togo twira bururi ni uguthira what else togo twekira stress kabe oronio mao ndiraiguire onge akiuga ati kuma haha roiro uguo ni gukuhia ati ona mwaki iguru
ona inyuĩ SYMO ndũĩ nĩ mũhĩtagia mũno kũ interview andũ ta acio honestly no kono view renda rĩ no kono view nĩ mahũraga mũno rĩu nĩ maregire gũka gũkũ maũndũ ta macio ti mega makwendia guoya atĩ kuma Ruiru nginya ha atĩ kuma Gĩthũrai gũthiĩ nginya Ruiru nĩona mwaki macukuru nĩ mekũhĩa na actually andũ acio nĩ tarogi tondũ kwaga kũhĩa nĩ mahoyaga mũno kũhĩa tondũ ũmenye aratha no nginya they thrive in that yes John rĩ message ĩrathire kũheana Nineve rĩ ndemerire amerire in 40 days Nineve will be normal agatigira hau nĩguo no ũguo nĩguo Ngai amwĩrĩte rĩu Jona athiĩ arĩkia kũhunjia kuo rĩ mũthamaki tondũ ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Jehova na nĩwe mĩtawaraga ta rũĩ Ngai agĩtonya ngoro ya mũthamaki akĩmũiguithia andũ amehinge kũrĩa na kũnyua na kũhera nĩ kweheragia ituĩro repentance turns away judgment mahera Jona hĩndĩ ĩyo handũ aikarĩte ũguo etereire mambũrwo kĩrĩu watafurahi wataona rĩu etagĩrĩra andũ mathire thikũ 20 40 gũtirĩ mũndũ wakuire acokire kwĩ Ngai kũnegena kaĩ wĩyo ndĩraga andũ atĩa andũ aya ũranjĩte nĩ ũkũnũha hĩndĩ ĩyo na gũcia gũtirĩ mũndũ wakuire Ngai nĩ ameririe kamũngũ werũ-inĩ tondũ arĩ na kĩhara kamũngũ kau gakĩmũhumbĩra rĩrĩa kwarĩte akiuga ngati kũru mũno no rĩu Ngai ndĩrakũria Ngai agĩkĩtũma kĩgunyũ gĩkĩrũma kamũngũ Jona akĩrakara mũno rĩu Ngai rĩu nĩ maũndũ marĩkũ maya wenda ngure gũkũ werũ-inĩ kaĩ ũkũrakara nĩkĩ na tu ũrameretie kamũngũ nĩguo amwĩrire atĩrĩrĩ niĩ no njũragane na no njuge gũtũrwo muoyo nĩguo koguo nĩ ũru kũhunjia kĩ Jona na ndũkanakenerere mũno rĩrĩa atĩ we no kuonio wonagio maũru he maũndũ Ngai akuonia maũndũ macio nĩ personal nĩ we tondũ nĩ we akuonia nĩguo wĩhinge kũrĩa na kũnyua okay na nĩ ũru gũtũra wĩraga andũ Ngai aranjĩra it is very bad tondũ sometimes you become to a level of breastfeeding kũnyararithia Ngai nona Ngai akwĩra ũguo tondũ nĩ personal ithuothe SYMO tũhonokete twĩ roho wake nabii ona maũndũ ma tũraria is so prophetic no official prophet ti andũ othe na nĩkĩo mũnabii agĩrĩirwo gũkorwo rungu rwa mũrutani na mũtungatĩri you can never be a prophet by your own because you follow into deception nĩgetha agakũrũnga waria maũndũ maya gwatuĩka agakuonia direction that is a work Ephesians 4:11 Ngai akĩheana this fivefold ministry because mũtũmwo nĩ wa kũhutia ministry cingĩ ĩyo na kũrĩa andũ metaga atũmwo karigua atũmĩtwo no na waigua pang'ang'a iria nacio kaigua haha hena thĩna akĩrigũrũki wambĩũka kara an apostle you know we must understand what this ministry means about rĩu ona ngĩoga kinya ũngĩoga akaita nĩ rĩrĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo insecurity mũndũ gwĩtwo Aminire nĩgetha andũ mamũtambũre athiaga akora kwa Pujo akaita Fred Marshall so when you see somebody with those big titles hena gathĩna enako hena gathĩna na gũthirete ni andũ so those are dangerous zones nĩkĩo mũndũ arabatara sound teaching nĩgetha ũkamenyaga haha nĩ Ngai haha ti Ngai because mũndũ wothe mũhonoku nĩ arĩ tawa wakanaga nĩguo ũkarĩza red flag ũguo na mũtungatĩria agĩkwĩra maũndũ maingĩ because kũrĩ andũ angĩ mathrivaga nĩ thĩna wa andũ maspecializaga atĩ nĩ mahonanagia mũkingo na warora andũ acio othe nĩ gũkua marakua tondũ nĩ magirio kũnyua ARV rĩu magagwĩtĩkia tondũ wĩ mũnabii no merie nĩ ũkũmahonia no merie nĩ you know that is dangerous nona icio nĩ mũru na story ici tondũ ici ti cia Gĩkũyũ ti cia gũkũ Kenya ciraumire Nigeria ni ushirikina huko hali ya juu sana witchcraft in the church and it's the worst andũ mataramenya maigarĩtio ũguo iguage mũtumia nĩ ekũmena andũ ao tonierwo nĩ andũ maramũroga akauma kũrĩ andũ ao you see that na akaga ona akauma kwĩ mũrũme groho ũyũ ũrakwĩrwo tige mũthuri waku atĩ ũcio ti mũthuri wa Ngai rĩ ũtakĩrĩ roho wa Ngai 1 Corinthians chapter 5 verse 18 roho ũrĩa tũhetwo nĩ wa gũcokanĩrĩria nĩguo ti wa gũkanĩrĩra so any minister
of the gospel uroka gukwenderia agikwiraga ati no ngutigithukanie na rurera rwakwa anyu. That is witchcraft. Andu anyu ni anyu na ndugatiga andu anyu ono honoke ati kirathimo na kirumi kirio kuite githini wa thakame ya andu anyu kogo uthamaki ni witu na ciana citu. And I remember one time mutumia let me frame it in a better way. Mutumia oyo agithie kuracirio ni ahenirie murume kihuthira maheni nigetha ndagateo nena ciana 4 aciarite nja ya murume riu muthuri wake nigetha ndakamuteri ahuthirire maheni kuga ndari ciana na ni kuracia mararacia ithe wa muiritu akioya ciana iria agituika ithe muoyo akiuga ici ni ciakwa na itigatwarwo kuu mamu wanyu athie riu muthuri uyu akua ri guka wa ciana ici ri ciana ici ni ciakura na ciaikara wega na ciagia mawira mutumia uyu acoka ariria murume amwira ciana iria ni cikarite wega reka iturehagire ruracio ajirereko tondu riu ni ciake riu nyingi ni ubura riu ni kuri athuri thimbo cia biu muthuri ni agwitikira niguo arenda tondu arenda kureherwo nona riu anduri indo iria maria na indo ta icio niguo wahuthirire maheni kwara foundation yake iko giaku nona na nikio tondu turiaria nawe horo wa kuria kiagararu ri kiagararu ni kirete andu muno kuria kiria gitari giaku niguo nona na itwiro ria kiagararu ri ni gukurehere thoni okay and we nikio turabatara kwenjera tumenye kirira kiaga kia Ngai gitari na nduma mundu akagukubundithia ndukaracie maundu macio ni tumire menya mundu ucio ni gute aragute niguo ugio agokaga kwira kuikania to nginya the first Timothy mandiko marauga roho ni arauga na kaumbura ni kuri andu magoka gukanania na kihiko niguo sarakasi icio ciothe cia andu ati anga ndukarie kina ndukehumbe you know ndiruraya ndiramakire muno maundu maria mothe ndanahunjia guku ndirona ngandari no kunderwa muonere wa maundu tondu ni ingiahurire muno atumia na marekira mibuto kuria ri ndungikira nguo ni heho ni mibuto nona this kind of okuderu uyu no weherire guthoma kuringana na kuri uri nona anachore ne mandiko na ndahujagia mandiko ngagia na shabiki ingi muno and I had to say ni todo dioi niguo so exposure ni kindu kivata muno exposure mahujagia na lack of exposure haria waumirire na wendo kwenda ku advance because gikoyoririe goceraga nao utaguturaga ndugira kuri andu mena mathina matarabatara mahoya ekyo ndego mahoya tiugo ti makora fatara kuigirirwo he maundu rabatara gwika maundu macio makweherere magikwaririo agikorwo gwiciara ona mangibara uhurwo bara mwiri ugiakiri manyita ucoke kwanyu muno you know taruo muthe kwina gatrend ke hoyo ukona muthuri aretia mwana wake mburi nigetha murathime you know it's something very funny tau ni ndeitha wa ciana na muhitira mwana ni utamuri ati mwana to ni akuhitiria muno mwitie ng'ombe undehere thenge undehere thenge na kafuti nigetha warie kirathimo kwa mwana uriku that's not the way to be rira toma thiini wa ndu matuka thiini wa utheri uthamaki wa Ngai tuthoma thiini wa Luka 15 the prodigal son ora akiura na indo cia ithe agithie kuria na maraya kiria na nguruwe acoka ithe ugiria atiriri ndego yo ni rundu niguo yari yao ya ithe kogo mwana waku agirirwo gukuhe kindu titonu wa mwitia you should love your child unconditionally nduge subject mwana waku kuri andu matoe kuri warutire mwana ucio na hau hatire kirathimo gikuo kogo tuna thina muingi muno ona ndauga fafa wa mucie because the name father means source ona kanitha-ini ati nigetha mundu ucio muingirane nake no muhoyagirire no nginya kunengere kindu that is not true you ni ukora muno you to bless that okay mundu ni erutire tondu ni aririo ni Ngai na ni enda and the other thing ndugithi kwi mundu wa Ngai moko matheri ni kwaga onawe hadafu the other thing ndugithi gwitha oguo utari na kiheo gya gwitetera
no ti agwitie ya no maradoraga ruracio ndugiikarire muno na no wakimenya riu na wacio ne thata cio horo wa ma tondu ruracio na tugage ikio giki gikagia giki kingi oguo ni kuga atiriri ungiaga we kwira ndurari ndui ni ukona nduma hende ria mwana waku agakona enda ukakuracia riu utengerere ria gutukire kana ugacaragireria ria magirwo kurerura ruracio tondu ungikiria ri ni wari akiagararu na ne ciuma gothoni yoyo ikauma othoni yoyo that means mwana ucio ona ungikorwo ni ucereirwo SYMO warehwo ni uthio ciarehwo ugatwara kiu nikio gitio riu kuri andu na andu atondu ni kwaga kurutwo tondu ginya kanitha ni gutikiaragio ndeto cia kuracia ni mahitia manene muno ona utekurandurwo guikara na muiritu ene tandu atwitaga agwatani migwate kidnappers we muici wa bio murana mundu twe murana hiti na we muhunjia hindeo na we muhunjia na hindi ore justify ukauga Jesu ni arehire haria Calvary kukwe maundu turabatara kumenya turi andu ngiuga uguo ati wikare na mwana ene asa riu maundu mangire na tikuhunjirio ni kuhuthira common sense na ndiu ni kirege tumaga andu mahonoka makaiga common sense kado Isaiah 11:8 rauga come let us reason you cannot reason it when you don't have common sense very true nona ni urabatara kuona ni urabatara kuigua iyo na gucama very true na kuhutia so na ni hodira uga Christianity ti uraguri na ti ugo ti magic maundu ma andu mareka you have to be sober and no ngiona muhunjia ni ari ori tondu tojo hire yaga andu ri ni ari oni roho muru ri ndumweherere niguo ran murive ran urikara gwati ocuria mwa waku muti iguru ati mundu uyu ndagakwira na arenda tutigetie hanini kuigwa hunjia makiuga tumaracerie muge gatwara murehe enyewe tutige gutwara ona nge makianjite gutira ihe kuruithia biashara which na dogetrade na thina wadu don't take advantage of what people are going through na nikio the main topic here yo muthiri ni wega gwaka ngoro cia andu ni wega guteithia andu kumahe direction na niho njugire urathi wothe uko wina roho wa urathi no nginya uheane direction comfort and edify waka urathi wothe utaragwaka weka pembeni ndugikorwo ati wonagio ngikuruka ndugikorwo ati wonagio we wonagio maundu ongihara nduri kaundu kego koni mathanduku matandatu kwanyu those are demons SYMO witu kirota ukiona nuhu mwacemanirie nake we wagirwo guthi mathare straight uya hana ati na maundu mamwe ti mega makwenda teini kurotaga namo you need deliverance to deliver you to we nduri kindu kingi urono o bururi uyu ati anga twina state funeral what is that you are a prophet of doom for sure yes brother SYMO tiate president ni agwekete wega you are mandated by God to pray for president twe hamwe nigetha bururi wikara na thayu and ni turi na rutani ingi muno o mundu na democratic right ya kugo ria rauga but do we compare to the word of God ne tureka maundu maringanite na kiugo kia Ngai because Ngai ndangeheana unabii ura contradict kiugo giake so test any prophecy niguo ni ratwarana na kiugo kia Ngai tawe wanjira ati ndige mutumia ngahunji gatungateri uguo niguo kiugo kia Ngai kinjirite na kiranjira tiga gikuo gekama tigithukania we already wija uguo na matuhu mama ngitiga niguo okay we wanjira ati we mu Cristiano mu Ithiramu ri for example I'm saying na kana tanie de mu Cristiano mu hindiri maundu macio meri ne nguite ri kiugo kege ni kirauga come out of them to be a Christian it means you are ecclesia, that is the meaning of the church. Ecclesia, they are called out ones and you are separated onoko we thiri nduri hamwe na andu acio and we must know the word of God nigetha tuthime na kiugo kia Ngai because even the devil can say the Bible says na saitani nyo ekiugo muno gutukira koguo undu wothe utaramite kiugo kia Ngai because the word of God is our standard he handu Biblia yugite turage muthamaki hatiri okay you see that don't be hatiri handu yugite to murume hatiri handu don't be emotional
in doing things. Don't follow maundu maria andu aria tendi mararumirira. Don't. Ti maundu mothe maragio ati maundu macio ni metikiritio ni Ngai. And we must refrain from acting through emotion or whatever. The temperature iria twinacio ni twitikire kuguithia. Tuikare ta kiugo kia Ngai. Thina uria urahitukirwo no korwo wi kuo ri. Wauga mbundo guteithika. Tugiteithika. In fact, andu aria all the saddest. Aria makona magongona ma saitani. The more urakaya niguo makenaga. Wagirwo gukaya muno. So thiri tuli ni gukira na gweterera na kuhoya Ngai. Okay. Nona, tarugera kuhota murogi. Murogi ndahotagwo na kumucautira. Ehe. Ageragia binu ingi. Na andu othe aganu ni mari ucamba. Taru no ngenyita muici ndukamugiriria athura mwaniriri tu ne ukuringa gwakwa nurite koguo and that's a key word that andu aganu ni mari ucamba muno makigeria kwi justify na kwi defend but when people have the spirit of God you don't fight, you don't strive, you don't live in threatening people because roho wa Ngai ni gentle ndahothagira githuri ona gikorwo Ngai ni akuonia state ni gukugia na funeral we wonio turia maruo hoe tio tidoge twira maundu mari urarotire ringi urarotire ni kuria ngimoka huna ringi ni stress we nacio ni uthiete mathiko muno kona andu kana wina ruo fulani urenda andu amakwite and kiria warongoria nikio wendaga kuga that's why tariu SYMO ngithie ukomena ni uthuire ukona maundu negative kurota ngiguthece na kahiu kana ndotio githi. Please let's love our country. Let's love our leaders tumetikire ugu mahana because Ngai atuhete kimera giki for the time being na twina hinya no hoti wa gukamatuma mucie ihinda rioka tiguo no undu wothe ongerehe bara ni tweherere niguo na koguo ihinda riri ti ihinda ria kuganiriria riri ni ihinda ria gucaria Ngai ona kuhera kugikinya handu tuhititie. You see that? Na tikugikinya ni tuhititie tuhititie biu tuhititie ni tondu wa riri tutiahotire kucaria Ngai wega na andu aingi ni ba compromise makiheo mbeca no ateti utekumenya ateti o mae kune mbeca icio ri mathia gucicokia no nginya macicokie koguo na andu meherie mentality ya kuga ni andu ni maraia inyo ni nyumu atumiria ici mageke atia na ni mwa maforire koguo no nginya mamuiye yau akire muteti wa reirwo mbeca muno tondu makomo ugite ne mukawa nake nginya umuthi ndari acoka ku ne mbeca ciake aracokia ni koguo no nginya we go muthenya wa vote when we are sober. And the other thing ohorocio wa kanitha ni tutige kwianika kuonania okorwo ni werenda kuga ni roho waku arauga gugwikika tiga kuinkira Ngai hau niguo God is above. Very true. Na andu kiria marenda ri ni marenda kumenyeka. The proverb irauga chapter 22 retwa ria garikirite thavu niguo na ni Ngai uheanaga ritwa maritwa maria tuheagwo ni andu itu matukinyagia certain level. Okay. Ugetwa Kamau wewe mubara because ritwa Kamau ni warrior. That is your level. No Ngai akuheritwa amika gicua kuheritwa na karigitira ona andu mangigeria kuriha kagiko matingihota. And that's why ona mutha akua ona ngoma ni ciendaga guthii kumuthika. So God will protect and take care of our country. Na gutiri undu muru tukuona bururi uyu. Amen. We ureciria no raro torauga ati thirikari eno igathira mweri wena please ni urani di gukwira tondu no wona ta ndakwira uruwirire but come to the senses na mweri wena nduri hanene na ndu SYMO andu aria oge ni marakirio muno matika offend andu aria kigu they are being silenced. No way the intelligent people are being silenced so that we don't offend the foolish people. Utikirukiru takulita mundu rorio araku webinari wa kwati atakirimo wakwati atakirimo. I don't say it's right kuraga andu na kumekera Subaru. But why do you ngengana na mundu uitiririo maguta we na ruhi urangengana nake niki
mundu cio na mushara uremio wari ginya cukuru ngarorire ciana arona mwalimu ramufundithia ati ni mwalimu no ari kare yake na pay slip Kionoki. You say that. Do kanege kare kia shukuru. You know, submission, you makwe guy. Let's learn how to submit. Not only to God, but also to authority. Todurua sheri ya marake na muno, makiuga gati, young people ne mureka ya muno. We, time bomwere igere irua doi. Mego kinya hadu rutiga prodigo santo maruga na rwake. Nengere kiria gige kwa. Dirari hadu direro mwanake arathire arauga haria saruni ne ati baba anaendeshanga V8. Na nie ndirathi maguru. Riu twacoreirwo ria kuragwo nigetha V8 ethie. So this is not a good thing. Na ruda ha ureciria ruda. Aciari aria well to do with people, they are suffering. Mena ruo na marathinio ni ciana ciao. He muciari njui urathamire gwake. Ni guthinio ni mwana. Ni wa muiritu. We Arathama bio na arathie bururi ungi. So we must pray that God not to we are responsible, we as parents. Niguo. Uguo tureka na turareria leaders. That's not the way to go. That's not the way to go. Na ithwa hujia na ithwa to refrain. Tumenye this is season. Ni agithemba kiriku. Ino ti season ya kwionania. Niguo. Asha waho na hubiranda. Nima. Waho na hubiranda. Na kugaithio ti kwega. Story juraigwa ati kusalimu ati njega. Uria make karaoke ni ukwira. Ni ukugia stress. Niguo. You see? Na miaka itu riu tathuriti ya kugia stress. Bururi uyu turatigira ciana. Etiguo. Let's be mindful and pray for them. Na tumonie njira. Amen. Etiguo. Na gwiciria nikio Ngai tondu kiria giothe twina kio ri ti kukwira ni Ngai tutwite steward. Wewe kite kigo ikareire uthamaki ni yukaga no gathie. Ni Ngai ucenjanagia thamaki tiga kwihura githuri. Niguo. Tiga. Very true. Tia kwani andu matanuko. Let's calm down because I believe a leader lead. You don't control people. Na kumahura. That's not the way to do. That's dictatorship. Dictatorship yotijega. Taukibija kila trona TV nire. That is a very, very, very demonic picture. Iriko. Ira turonire GSU irogamereire kanitha itonyo. Ni urupi. Nyamuyo iramurikirwo ironwo the other. That's a big shame and disgrace to our land. That's not a business. Ni kundu kurathio kuhoerwo kwa baba. Ini. There is a better way we would have done that. Na nie ndirenda kugatirire we as leaders we have failed. Niguo. Ini. Andu aya makoretwo makiuga ni tugoka. Why could people wait for that material day? They would have arrested that. No hando wa ku arrest situation hiyo ni gwakia mwaki. Urakana no uraka. Tutiracokia na tutigucokia. Ona ange makauga ekayura mugwika na makarumana. That not you are not a leader. Niguo. You see that? Where it's not a joyful thing. Nima. Ona we mwalimu kana we uririo kona andu maandamana menya ti kwega. Niguo. Don't wait until people demonstrate. Ona gwaku nyumba. Niguo. Na ririo kona ciana itiraria gwaku toge ciana iragwathikira. Niguo. We handu horu. Ne time bomb. Very true. Hallelujah. Amen. Wow, that was so powerful for today. Na gwiciria this is just a beginning. Yes. You are going to have more shows with Bishop Shama. Yes. Na Ngai niaguteithia tondu show iria twekite cia tene niona ndi ciroragira. Ngai wo very happy. I miss you, SYMO. And you know I'm not a gay. Erongita toka thondeka turavizarate. Kole bodo gikora miss you mure ndakwiro. Mesiria mo ukamisi ringi. Tukahetadia bodo. So I love you, Bishop. I know. Na join waragia maundu mega muno ma guteithia andu guku wana teithia andu na ne join tuguthie na mbere. Of course we to maundu maya. So God bless you so much for coming today. Amen. Na ni twethana kwa ihinda inene. Ni tutigukorwo na hazo ringi ya gwetha maundu. Exactly. I know that I appreciate mundu ngienda kwaria nani. Na tishira turatua ni kwaria. Very true. Na kwaria ne kwendana. Riria andu maikara the kwaria. God is saying come let us reason. Very true.
nona tigo tuashire kwa tigo tuashire na guikanaria moko ti wega niguo rira Jesu kuga out of the abundance of the heart the mouth speaketh riria uguika kiugo ukaruma mundu kana ukandika ukaruma mundu mundu ucio twarika riaku mundu ucio ndumuheage akuria nima that is very bad very true koguo na ndungiona utonga na ndungiona muturire mwega na kurumana very true out of the abundance of the heart the mouth speaketh oigete tugui tuinge ngoro-ini no nginya uretha na ngui very true so let's refrain from this kind of lifestyle toxic life namba yakwa ni 0723 24 1120 0723 24 1120. Thank you. Yes. That confirm ni dona ne. Thank you muno erori yetu. Na nitwagia na show njega muno na Bishop Shama. Iyo niyo namba yake ya thimu ngikenda kwaraniria nake no waranirie nake. Na ithuĩ ngenda kwaraniria na ithuĩ namba itu ni 0724 333313 na ndimucokerie ngatho muno erori aitu ni uguo muratu support muga subscribe. God bless you so much. Njoke nguririkanie undu ngoretwo ngikwira na wewe muciari we hau wina mwanake we hau wina muiritu we hau na wina hihi muiritu wa sister yaku kana mwanake wa sister yaku kana mundu ungienda guteithia ni turateithia the generation ino nini ato generation nini ne nginya mundu munene aikoro no ende kumenya maundu megie production na ndirakwiritie atiriri thiku ici maundu ni digital wende kana ndwende ndungihota kweherera uhoro wigie production uhoro wigie kuhuthira ta thimu wega kamera ta icio rona tukihuthira haha video editing no anyita maundu ta macio uguo video shooting na it is very wide na mundu wothe taruwa na kiaria mekite uhoro wigie production taru ithuĩ gũkũ gwitũ gwa SYMO ndingiona ni magaga ugakora ni urenda mundu wa kuoya video nduri uguo ni turateithia anake aria me hau hihi wina mwanake waku wi hau ni uriga gwa kwambiriria ku na turamarihia bei very reasonable tondu ni ndirakwirire video ni yangi atiriri he mwanake wendaga guthie guthoma about video production and editing riria muciari wake amutwarire thukurira mutwarire agikora bei irarihio ku ndangihota kurihia agioka akini approach data SYMO na tondu ndina equipment ciothe guku ngimera ni ngumfundithia mwanake ucio thaa ici ri handu hega wira no anyita na ni undu wondu tocio ni undu wa andu aria matangihota commit that budget ringi ya kumutwara thukuru ari hindu icio cio ari he maundu macio mothe ri tugakorwo twi ha ni undu waku na to uguo wiki ona ungienda kumenya maundu megie DJ I have people who are very professional tuhurire thimu aikorwo wina mwanake we hau mwiritu we hau taru he mwanake urahurire thimu aranjira SYMO ni ndarigirwo haria ngwambiriria ni ndarikirie thukuru I don't know where to start mundu ucio Bishop Diuga na nyito horo ucio okora mundu ucio ringiri ni undu wa gukorwo disappointed na muturire nginya maundu mari arathie kwambiriria gwika ti maundu mega guku gwitu woka ona ndakunengera Bishop Shama akwaririe thiku igiri tondu ngugutumira na kiacio okora mundu ucio ni acenjia ukamucenjia nginya mentality yake to guthoma tu ati guka guku no amuonia video rume na ku mundu ucio ni ukamucenjia nginya mentality yake uri areciragia uhoro wigie muturire agoka ona ukamuthikiriria ona no oke guku ndimwire atire riu we kuringana uria ndirona ri we ona ndurabatara guthoma video thie wiki ona nona no ndu ucio ni guguteithia so we are here to help tutire haha ati muno ni undu wa biashara kwa kana gugwetha mbeca tondu ko ni biashara ndigwiciria no thie beyond uria kurihagio thukuru tondu haha na maundu maria turakuhe ni more than that so no tuhurire na namba iyo twaranirie nawe tuigue tuikare thi tuigue come let us reason together tugaguthikiriria na ni tugukuhe ideas na tuona we sawa no hote gwika maundu macio turuga ma production tugakuhe platform weo at a very cheaper price so namba itu ya thimu ni 0724333313 God bless you so much na tumwendete muno muye na ihinda riega asanteni sana thank you